tutoba na tukaamini. Amen. Thengio muno etagwo Reverend Nathan Maina Mwangi niwe turi nake kigongona-ini mutungatiri ukuhorera tuo hau ni tukugoca ni tugucoka mwena wa kigongona uturehere kiugo ni ndirona andu aingi muno ni magwetereire no kwa ihinda riri ndenda tunyitanire na kwaya na tutananyitanira na kwaya nda ngomenyithie ciegie Now Homes tondu ni wega ngagiikara ngikuonagia kuria andu maragithii na mbere na kumatha niguo nawe ugithii na mbere na kuigithia maundu maku magikorwo mari mega na riu kuria kwa Now Homes ni marakwira ati thutha wa thirikari gutangatha ati ni gwaka barabara ya guthii Mombasa ituike expressway uguri wa migunda gitaro-ini gia gicua-ini ni wongererekete muno ukiri uguo Now Homes Agencies na marakuhe kanya gakwigwatira eka imwe ya mugunda kuria Malindi chakama barabara-ini ya guthii Savo na ni makinya 500 kuma Ramine eka imwe urenyitira na bei ya the muno na ha ni ngwenda nyite no nyite wega eka imwe urenyitira na ciringi 250,000 250,000 no ndewe mwitikiria kuriha deposit ya ciringi 100,000 balance ukariha na mieri 6 uri mwitikirie kuriha balance ya ciringi mwitikiria kuigirira deposit ciringi 100,000 balance ukariho kahora na mieri 6 warikia ugagikorwo kinengerwo title na title cire tayari ririkana kwigwatira itora riri kurio tene niguo maendeleo magikinya makorage we wakinyire no gebanga ohoro makiria cerera Now Homes Agencies waficinde cia kuria Malindi Town Ruby Plaza kurigania na igoti rieru ni gorofa ya the wafici na bainya na ninge no manyite na thimu kugerera namba yao 0706 911 100 mahurire na beno ungikorwo wina kiuria giothe kigimainie na mugunda uyu ikeno ndakwira imwe uraingira kuria haria thimu-ini yaku ugekira na beno ukamuria kiuria kiria uri nakio 0706 911 100 0706 911 100 Now Homes Agencies Limited, delivering promises is our culture. Naguko kwa Mworoto FM otukone wogoshi ndari George wa Canada hutia gita hau jigwe kana turi hamwe eguo maundu mothe magikorwo mari mega ndendo hutie eni bas AIPCA Nyandarua South ni kanitha wa Kiganjo neo parish area turi nao umuthi ndirenda ndimunengereria ihinda riega tugoce no guo muri athaka ni njui no guo kigoco umuthi giguthakara so kuma gikigongona-ini giki kia Mworoto FM nginya we hau uguo mucii ndugetikire tugoce turi nyika etikira nawe unyitanire na ithui tugoce turi hamwe AIPCA Kiganjo kazi kwenu. Shamawaru Botikoge ni 98.1. Bwadadi enda wegai wako
Come on,
Shamawawe Butikogi ni 98.1. Nukerera doge kunoka namatire mesekia de toina Momena kuanga mwendera Beo yake akapimenyera Eni beo yaka ideo Beo yaka idesi na oneo Beo yaka ikura yonoga Ike koteka, yeko le tole
Yesu. Aya. Ene wakati kasi dire wago komo. Ene wakati kasi dire wago komo. Ene wakati kasi dire wago komo. Ene wakati
nĩgetha ũndeithie mũhakana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩkwenda ngona riri waku Oye, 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 oita, Emocionsia, waigoro, naitani, dagato, nagote, yarege, mabadea, kahebe, yanabo. Nokadiga gai na nĩkwenda ngona riri waku Oithe wanya oita nĩnyona ũkĩona ũguo oithe
Oh da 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 da. Oh da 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 da. Ay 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 ay.
Tukwĩhokete guoko gwaku mũthĩnjĩri mwega gũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tikoagerera ona tigũkinyanĩra tũkinyanĩire harĩ we Mũrungu. No hĩndĩ tha ciaku gatũrũ gakaũthinguo tũkinyanĩire. Ũgatũhe mĩba yaku na tũkonekana tũkarũgama station tano ya Mũrungu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Twakwĩra nĩ wega na nĩtwambũrĩire rĩĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya. Hallelujah. Asante sana. AIPCA Kiganjo eo parish area tuli nao umuthi. Wow. Asanteni sana. AIPCA Nyandarua South ule mwena wa Kiganjo. Neo tuli nao nitwakona ihinda riega muno ria kugosha na twarikiriria hau uguo na guthathaiya Jehova Ngai amukire goci wothe amukire utugi wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndĩrona no ũranjetha na thimũ 0719 30 30 30. Nĩndĩrona no ũranyandĩkĩra kũrĩa Facebook page ya Muoroto FM. Nĩndĩrona no ũranyandĩkĩra harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge na no ngũgĩkorwo ngĩmathana nawe. Johanna White tũkuma kũrĩa Kenarĩ kwa Edward nĩndakuona mũno. Mũndũ wĩtagwo mwarĩ wa Gĩcũke nĩndakuona, Joyce Kim, Nancy Nanzi onawe nĩndakuona mũno. Good evening Dr. Njoroge, twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Ngatho cia mwanya mũno. Ũcio wĩtagwo Kemotho Left, ngatho. Arĩ mũtungatĩri ũranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ. Hello Dr. Njoroge, twĩ hamwe mũno. Ngeithĩria andũ othe a Joy Church Rironi, kanjĩra tuko pamoja. Ũcio wĩtagwo Reverend Stephen Karanja, thengio mũno ndungata ya Ngai. Jogona from Odhero kanjĩra tuko hapa Westview. Na Wamboi wa John tucheze. Haya, asante sana. Nĩ mũgũgĩkorwo timu ĩno ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ya AIPCA Kiganjo na magũgĩkorwo magĩtũinĩra rũmwe rwa Sami K. Ũguo woria ithuĩ tũrĩ haha nĩ ũndũ waku. No kwa ihinda rĩrĩ tũtanamba gũka tũingĩre kiugo-inĩ, reke tũnyitanĩre kũrĩa kwa Boresha Maisha. Kĩu kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra gĩko rĩu. Asante sana. Ore na mweke wa kuguthuka kure kwa Boresha Maisha na uraguthuka kure kwa Boresha Maisha niguo ngonegereria besha wa mbere nigwika draw niguo nyamukire muhotani thaini riu ria mbere. Aya nehega ngetagirira machine yakwa inegereria muhotani ungitikira kwa thimo yaku igire kure kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa pay bill wekere 004600. Wetio account wekere demo emu na wetio amount wekere kuma shiringi 50 nginya 150. Kire uraigirira nikio urahurirwo maita na urahurirwo maita na ngirigire ugagikorwo wina mweke mwega wa kwihotanira kuma Baba kwa ratia. Jagirite muno Joshua Brothers Cave nidako dona ndumiriri yaku wi thayo. Yezeraitwe thayo. Amen. Ndi mundu murathime. Amen. Nibo na mugikiuga mutigwe kondo ngiri. Niye ngire murathime. Arafu ri. Kumbe Nyandarua no kumbe kindu kiga. Nyandarua ri. Timu yake kwe tuga no waru. Guku riu kwina timu enge ya Kigoco. Tuli na mutungatiri wao haha. Tugaga no waru na iria mwena uri ungi kumbe no kume kindu kiega. Muno.
andå acio makĩrĩ kuo biũ mageithie mũno nĩ mageithĩka na mũno geithie mũtungatĩri amen na kiugo no twetereire nĩwe rĩu ũraingĩra ne rwĩmbo ngwenda macokere rwĩmbo maina gacigo kamwe tu rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndĩ wa kaci niĩ ndirĩ wa gũkombwo ndĩ wa kaci niĩ ndĩ wa kaci ndirĩ wa gũkombwo rwĩmbo rũu tũmacokere na bas tondũ mainire tu kaũndũ atĩ ndĩ wa kaci ndirĩ wa gũkombwo marĩkia rwĩmbo rũu mainire tũkuga due to public demand rwĩmbo rũu wa ndirĩ wa gũkombwo ndĩ wa kaci macokere rwĩmbo rũu Thank you mũno Joshua Brother Skip ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ rĩu ũngĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku ũingĩre kũrĩa gwa chagua kikapu *274# ũcoke ũcagũre box imwe gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia ithathatũ wetio pini wĩkĩre pini yaku ũcoke kũgũra nĩ gwĩkĩra pini yaku ũkagũra tigiti wa ciringi 50 ũgagĩkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 300 tuko Goshi. Good evening. Hello. Yes, karibu sana. Aya, rĩu marĩ ndũrenda twaranĩrie kũhana atĩa? Aya, rĩu rĩ no akĩndirĩ kidogo ngwĩciria nĩ redio ũrahorahoria no ngũgĩkũnengereria mweke ũngĩ ihũra rĩngĩ no ngũmĩoya nĩguo tũgĩkorwo tũkĩaranĩria Muoroto FM. Good evening. Hello. Karibu sana. Thank you. Hello. Karibu sana. Radio. Ndĩraria nao. Naga sawa. Karibu sana ma. Nakuabu. Ngĩthũngũri. Na gũkũ rĩ kwa Muoroto ũcio nĩ Dr. Njoroge Kĩgoco nĩ ũrakĩamũkĩra? Ndĩkĩigua tũgĩthikĩrĩirie. Nĩtagĩrĩria mũthenya mwana wakwa nĩ sambĩki banyu njĩra no nginya njarie na inyuĩ. Asante. Ndakena no igua nĩ ndahũra makobi. Nĩndagua makobi macio. Arabu ngakena mũno nĩ rĩrĩ. Tondũ wĩ mũkeni ũrĩa nyendaga. Thank you nĩ ndakena. Thank you mũno ndakena naniĩ. Sambĩki. Rathimwo mũno. Thank you. Asante sana. Aya, no ndathi na mbere na kuoya thimũ yaku. Acio nĩ amwe andũ arĩa marakĩnyandĩkĩra, acio nĩ andũ amwe arĩa marakĩnjarĩria. Mbarikiwe tena sana. Ya mũico tũingĩre kiugo-inĩ Muoroto FM. Good evening. Ndingĩtĩkĩra mũnyĩrĩ. Ikiuga atĩrĩrĩ. Dr. Njoroge rĩ. Kanagera hakuhĩ na studio. Na wĩ ũkũhetũkio ũguo no menya hena thĩna. Nĩndĩramenya nĩ ũndũ wona nĩ wĩra mũtheri ũcio. Ni. Reke ngwĩre. Yes. Igua ndũri makenete ũguo rĩ. Amenya nĩ kũrathimwo nĩ kũgoca. Tũkĩnjĩra gĩtareke ngwĩre. Tũrĩ gũtwĩragwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Eko tũrake gũcora twĩ kwa Muoroto rĩ. Nĩ tũgũkĩona nĩ tũgĩthiĩte igũrũ. Mabiũ. Gĩtareke nyambe ngwĩre. Atĩ kuma irathĩro rĩa riũa onginya ithũĩro rĩa rĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Mathakĩre rĩu. Kuma irathĩro. Aya, mũnyĩrĩ. Ko kumaga irathĩro uga we ndũgũkinya ithũĩro nĩ hega. Nĩ ngatho cietagwo mũnyĩrĩ wa waya ũngeithĩrie mũturo mũno wa muona gũkũ rĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu Boresha Maisha kuma Muoroto FM nĩ garũrĩire mĩtũrĩre ya Kenya aingĩ na ĩkamambatĩria kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marerahĩra wega ũyũ. Lucy Nyawĩra. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Nĩkĩ wahorera ũguo Lucy? Aca ndirĩ na kaũru we. Ndakũrĩa kuma kwa Muoroto FM. Ndũmĩtwo kuma kwa Boresha Maisha. Yes. Na manjĩra wega atĩ we ũmwe wa arĩa mahota gũkorwo makĩhocia kũndũ kũrĩa. Na hena kanyamũ ke mũndũ. Rĩu ndĩkana nĩ ũkonete kana ndũkonete. Angĩkorwo ndũkonete ndĩenda confirm. Ũcio nĩ ũhoro wa ma.
Nĩ ndĩra confirm na nĩ ndona. Nĩguo. Rĩu rĩ. Niĩ nĩ gũkena ngenete. Kena biũ. Ndageria. Na hau kabere account wadike letter M weterere thimu yohotani jokere tumagatagati ga shiringi 50 o kinya igana ria 50 kuri paybill number 004600 thaka kaige wongerere mieke yohotani boresha maisha na Moroto FM. Haunde hotugaga awesome otukone wogoshi gokore kwa Moroto FM ni geto jaba yogoshi Dr. Njoroge ne gathore gweshagurira guthikereria na guthina mbere na gutambia ngumo njega ya Moroto FM ndatuthi mwena wa kigongona no mbere daya njetekeria ngomenyithie ciigie Now Homes Agencies na thutha wa thirikari gutangatha negwa kabarabara ya guthie Mombasa etuike expressway uguri wa migunda gitaro-ini gia gicwa-ini ni wongererekete muno gukire uguo Now Homes Agencies na marakuhe kanya ga kwigwatira eka imwe ya mugunda kuria Malindi Chakama na barabara-ini ya guthie Savo na makinya 500 kuma Ramine eka imwe urenyitira na bei ya thĩ muno ya ciringi 250 tu na wimwitikirie kuriha deposit ya ciringi 100 balance ukariha na mieri 6 kogwo urenderio eka imwe. Imagine shiringi 250 shiringi 250 egwo neguo renderio wimwitikirie kwamba kuigirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩ ukariha o kahora no ririkane ni eka warikia title shire tayari ririkana kwigwatira itura riri kurio tene niguo maendeleo magikinya makorage wikuo na ni webangire ohoro makiria Sherera Now Homes Agencies wafici-inĩ cia kuria Malindi Town Ruby Plaza kurigania na igoti rieru gorofa ya the wafici namba 4 na nyingĩ no manyita na thimu kugerera 0706 911 100 0706 911 100 undu uria ndĩrenda wike niwe ukoretwo ukiuga atĩ nĩ ukwenda kugura mugunda kuria kwa Now Homes Agencies na marakunengereria eka imwe na ciringi 250 no urihe nginya kahora ona waigirira deposit ya ciringi 100 kogwo nduria ndĩrenda wike ni woe na beno waranirie nao 0706 911 100 Now Homes Agencies Limited, delivering promises is our culture. Egatho gukuri kwa Moroto FM otukani wogoshi na no tuthiete wega utuko wa ugoshi na jaba ya ugoshi Dr. Njoroge. Raita ihinda nĩ ikinyu na nĩ ihinda rĩega rĩu tũingĩre mwena wa kĩgongona no mũthĩ ndĩrona ndungata cia Ngai nĩ ciethagathagĩte ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ ngona Bishop Francis Mũirũrĩ tũrĩ nake gũkũ na wakuma kũrĩa kanitha wa Holiness of Christ kũrĩa mwena wa Thĩndigwa ũmũthĩ agekĩra kagoti ka orange gokiuga mambo iko shwari kigoco nĩ kĩhĩu na ndaikia maitho rĩu kĩgongona-inĩ tũrĩ na ndungata ya Ngai Reverend Nathan Maina Mwangi. Ndungata ya Ngai
Thank you once again ni tondu wa Ngai ucio ri hinya no hoti. Amen. Witikirio ngoro ndi thini wa kigongona gitu ya radio ya Muoroto FM. Amen. Tugie na idea gucia kiugo kia Ngai toria Ngai thitu ari muthenya umuthi. Ni ndingona ni gutuika part and parcel ya kiugo giki Ngai hariye ngoro yakwa. Tondu ndi ndana kiaria Ngai thitu ana ndathima ndana kiaria gikagarura miturire ya ingi na ruhaini wa muthenya umuthi ndi ona yo rathikiriria kwitukira session itu ya magegania na ya kirathimo ni wega na wigua ati wina igai thini wa kigongona giki na kiugo giki kwenda tuthie direct kiugo-ini kia Ngai thini kuria Joshua ni undu ucio ni 11 kamuhari ka 21 na kamuhari ka 22 tukinye hu nake Ngai thitu ni gutuka turathima. Biblia irauga atiriri nake Joshua hindi agigithia kininithia anaki bururi ucio we irima nyingi moime Hebironi na Debiri na Nabu o bururi wothe we irima nyingi wa Juda ona bururi wothe uria we irima nyingi wa Israeli mathire biu agikimanina kumaninithia biu hamwe na matura macio mao hatiri mundu ona umwe wacio metagwo anaki watigarire bururi wa ciana cia Israeli tiga matura ma Gaza na Gathu na Ashdod moiki kuno kugwatigarire amwe ao ogwo niguo Joshua atunyanire bururi ucio wothe o tauria maundu mothe maria Jehova aririe Musa ohoro wa mo watari nake akihe Israeli o gayo o tauria miriga yao yamukanite etuike wao naguo bururi ucio ugikihorera bara igithira. Kiu nikio kiugo kiria Ngai aturathimite nakio hwaini wa muthenya wa umuthi. Kuri na kindu kirakenia ngoro yakwa na Ngai gwa gucanjamuka mbere ya Ngai ni tondu hindi njokagirira ciugo cia Ngai kuri kiugo Ngai erire mundu witwa Jeremia akimuratiriri nie ni ndakuyo na hindi utari muciare wenda ya mamu wanyu ri ngikwamura na ngigwitiriria maguta ona hindi waumire ri ngigia na hindi ria gutuma jina baba turuinuriwe ni tondu hindi ndiciragia horo wa ndeto ici ri ndetikia rugendo ruru rwa ndungata ya Ngai mundu witwa Joshua ri ndari rugendo-ini ruru na kwenda gwake ari rugendo-ini ruru tondu Ngai ni amuhariririe mwathani arogocwo naguo mahinda maria Ngai thitu amuhariririe ri atikire over kuma maguta-ini ma ndungata ya Ngai etagwo Moses naguo mahinda maria mari weru-ini ri ni kuri na maundu Ngai athanire maria megwikwo nethe ciana cia Israeli rugendo rwa kuma bururi wa Misiri makinya bururi ya Ngai erire maithe mao mawigwatire tuike wao ritwa Ngai thitu roneneha no kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri Ngai ni athire mundu witwo Joshua ati akinya bururi ucio arikia kwigwatira ri no nginya ngianinire matura macio mothe na ninde ndona mari kunetha mapefwe kana mahaririria na mathondeke kiwanja kiega gia kwigwatirwo na guturwo ni ndungata cia Ngai bari ya Israeli no ni kuri na undu umwe Joshua ekire ni ma Joshua ni ekire maundu maingi mega no ni kuri na maundu twathoma thini wa Biblia ni ati kuri na tutura tutatu Joshua atigirie ni tondu wa gutuhuthia na undu wa kwenda tatu tari no hoti na nikio muoroto wa kiugo giki muthenya wa umuthiri turari uhoro wa marakara makwaga gwathika ritwa Ngai thituroneneha Ngai akigia na idea gwa Joshua nderirwo ati no matura maria manene tu ritwa Ngai thituroneneha erirwo nginya tutura turia tunini no nginya tunine no mundu twa Joshua ri ni tondu bururi ucio wari kwagite ni idea kwigwatirwo ni bari anaki na andu angi metwa anafiri bari ari na andu anene mundu mari imo cia mithemba muna ati ona andu hindi magia ni idea guthigana bururi ucio ri tiga Joshua na mundu twa Caleb aria ngiribotire marehire agucokeria ciana cia Israeli ati o meonaga mari ndahi merunguru andu acio kugo ni andu magia na ihinda gwitigirwo no Ngai uria tutungatagire no watumite Joshua ri ari munene nginya gukira marimu macio makiaga witiki wa kuigana no kiugo kia Ngai giraturatiririre hwaini wa muthenya wa umuthi ni atumatura maya mundu witwo Joshua atigirie ri thutha mutheri ni macokire magituika thina na magituika ugwati kuri bari ya Israeli riu na ithui ari na rithu itu hwaini wa muthenya wa umuthi ri tamaka ithui twetirwo rugendo-ini rwa guthie bururi wa matuini kuria Ngai thitu atwairie tukahe muoyo na makirio thamaki wa gutura bururi uyu turi na rugendo turahitukira matura nethe tukage ni ndia gukinyira kuria Ngai endaga ri ni kuri na tumatura Ngai erenda tunine tutige kuona maundu maria manene twitaga mehia no ni kuri na maundu mangi tukoragira rugendo-ini riru tukamaigino na tukamahuthia no magacoka magatuika thina kuri ruciaro ruria tugatiga thutha ritwa Ngai thituroneneha ni makaga ni tondu wa kiugo Ngai eririe mundu twa Moses akimuratinie ngakinyire ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire ni undu ucio ndenda
ndenda kuga atiriri no ngorwo ndi gatagati-ini gaka na nyone rugendo to ruhuthiire no kuri na tumaundu tungi Ngai arenda nine netha rugendo rwakwa rwa guthi bururi ndirire rwagakinyane mwathani arogocwo hindi ndiciragia horo wa rugendo ruru ri thutha wa ciana cia Israeli gutuika settled ri na makiona ta maiganene makinyanira ri ni kwagire na thina rĩu twaraga ithi turoneneha Biblia twiraga atiriri itũra rĩa mbere rĩa mũndũ wĩtwo Joshua agire nĩ inde ya gutigari nĩ rĩa twĩkire thina matuko-inĩ ma marigĩrĩrio nĩ tondũ tũracothie tukona itũra rĩa Gaza ri nĩ kuo gwatuĩkĩte gwa gũikarwo nĩ mũndũ wari mũnene mũno kana mũndũ wari no hoti mũnene mũno wari kũu thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa arĩ nakĩo arĩ na kĩgongona kĩa ũmaraya Ngai arotũririkana tondũ nĩ tũrarũthire tukona atiriri itũra rĩrĩ rĩa Gaza ri nĩ tũrarũthirie kũrĩ na mũtumia wĩ ngumo mũno wetagwo Delila Ngai arotũririkana na itũra rĩrĩ rĩa mũndũ wĩtwo Joshua agire nĩ ndia gũtigari ndacokia maicina makwa na thuthari korwo Joshua nĩ aninĩte gatũra gaka ri spirit ya ũmarande ngĩonekire bũrũri wa Isiraeli rĩu twaraga ithi turoneneha koguo ndenda kuga atia mũthenya wa ũmũthĩ korwo Joshua kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmarani akĩninire ri na kĩgi no gatũra gaka karĩ kanini ri ndĩrarũthĩrĩria roho ũcio wa ũmaraya ri ndũngĩahotire ciana cia Isiraeli na nĩkĩo ũrarũthĩria ũkona atĩrĩrĩ ona matuĩkĩte settled na makaiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ri nĩ twekoragĩrĩra nĩ kũrĩ na ũndũ warahũkaga thutha wa rũgendo rũraihu rwa ciana cia Isiraeli maikarĩte wega-inĩ wa Ngai ri ũgakora nĩ kwarahũka kĩgongona kĩa ũmaraya na nĩ kĩanagũithia na gĩkũgũithia ndungata nyingĩ cia Ngai Ngai arotũririkana tũiguire tũrĩ o tũrathiĩ ri tũkũra harĩ gatũra Ngai akwĩrire nine no gĩkahũthia no ndũ amenya maciaro marĩa magoka nĩ thĩinĩ wa gatũra kau ri nĩ magatuĩka ũgwati nĩ ndacokeria Ngai thĩ witũ ngatho nĩ tondũ ndarũthiria rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Rahabu warĩ ngumo mũno itũra rĩa Jericho na ndikwenda kuga no wakĩrĩ mũnene kana ciarĩ ndũ wa mara itũra rĩu ĩ no ngĩrũthĩria mũtumia ũcio ri tiga nĩ Ngai waiguire tha agĩtonyera mũtũrĩre wake kũhĩtũkĩra ndungata iria ahithire hĩndĩ itũra rĩu rĩathiganagwo ri ndĩrarũthĩria ngona atĩrĩrĩ roho ũcio wa ũmaraya ũngĩtũrĩte guonya bũrũri wa Isiraeli no kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩa Ngai ri no gĩthomia ndeto icio no cikwarathiĩ kũrĩnjiria mathayo ĩmwe wambĩrĩria kamũhari gakĩambire kũrĩ hau ri nĩ tũrona atĩrĩ rũgendo-inĩ rwa Ngai gwĩtĩkĩria ndungata cia Ngai inyite roho wa ũmaraya mĩgwate kũhĩtũkĩra Rahabu ri na makoincorporate thĩinĩ wa rũgendo rwa Isiraeli ri niho ndĩrona roho wa ũmaraya twagĩrĩire nĩ ihonokero kũrĩ arĩa mekwenda Ngai arotũririkana ndirauga kũrĩ arĩa mekwenda nĩ tondũ kũrĩ matekwenda nĩ mekwenda gũikara ho-inĩ ũrĩkũ no nĩ kũrĩ arĩa mangĩkorwo mohetwo nĩ kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya ri Jesu Kristo nĩ onekire thĩinĩ wa lineage ya kũhĩtũkĩra Rahabu ũcio magĩikũrũka rũciaro-inĩ rũgĩikũrũka nginya tũkĩona Jesu nĩ aciarirwo kũu nake agĩciara Daudi na gũgĩkora tũrĩ na mũhonokia rĩu twaraga ithi turoneneha koguo ndĩrenda gũkwakĩcia mũthenya wa ũmũthĩ ri nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro ona ũngĩkorwo ũhetwo nĩ kĩgongona kĩu kĩa ũmaraya rĩu twaraga ithi turoneneha tũngĩikũrũka hanini ri nĩ tũrarũthia tũgakora itũra rĩngĩ rĩetagwo Gathu na nĩro tũrakora mũndũ wĩtwo Joshua atigire akiona tarĩ gatũra kanini ri tore wanahũthia tũmehia tũngĩ tũnini ri na tũmaũndũ tũngĩ tũhũthũ kona tarĩ o twatũhũ ri ũrarũthĩria nĩguo akinyire mĩaka ĩngĩ gũkĩgĩa na ihinda mandũ metagwo Afilisti makinyita mbari ya Isiraeli mĩgwate na nĩ kwarĩ na thĩna nĩ tondũ nĩ mamahotire kũmahota nginya makĩgwatĩra matũra marĩa mangĩathondekeirwo nĩ ũndũ ũcio indo cia mbara ona iria cingĩagire nĩ iria kũnora indo ciao koguo ro mũthenya ri nĩ kwagĩa na weakness thĩinĩ wa jeshi ya Isiraeli no nĩ ngũcokeria Ngai thĩ witũ ngatho nĩ tondũ warĩ rũgendo rũraihu mahinda marĩa mũndũ wĩtwo Goliath arahũkire thĩinĩ wa itũra rĩu na rĩkia kwarahũka thĩinĩ wa itũra rĩu agĩtũra atongoretie mbari ya Isiraeli na akĩgĩa nĩ iria kũconorithia Ngai thĩ witũ na akĩgĩa nĩ iria gũtũma ciana cia Isiraeli arĩa marĩ na Ngai wa matũre marĩ humiliated rĩu twaraga ithi turoneneha ndĩrenda kuga atĩa hwainĩ wa ũmũthĩ hĩndĩ Ngai agwĩtana rĩtana rĩake rĩ agwĩtaga kũrĩ na gĩtũmi gĩake ndagwĩtaga atĩ nĩ tondũ wĩ wahota gũkĩra arĩa angĩ no maitho-inĩ ma Ngai nĩ kũrĩ na kĩgongona rĩtwa rĩa gĩthiĩ turoneneha ndĩrarũthĩria ngona atĩrĩrĩ hĩndĩ Ngai aiguire kũrĩra kwa mũndũ gwĩtwo ciana cia Isiraeli rĩ tarũthĩria rũgendo rwa mũndũ ũrĩa wonekire nĩthoke ahonokie ciana cia Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo Goliath na nĩ ndungata Ngai etagwo Daudi tarũthĩria rũgendo rũrĩa Daudi onekeire naruo ndĩrenda kuga atĩrĩ hĩndĩ twaga kwajibika na twaga kũrũgama ũrĩa Ngai atwĩtĩte rĩ nĩ gũkoragwo na thĩna tarũthĩria Ngai areta mũndũ gwĩtwo Elikana na ageta mũtumia wake wetagwo Venina no Venina athire gĩikara karũgendo kangĩ karĩ ga starehe akĩriganwo thĩinĩ wa nda yake nĩ kwarĩ na mbeũ Ngai akĩrĩte thĩinĩ wayo ĩrĩa yarĩ na ihaka na guoko kwa maguta kũrĩa gwacokaga gũitĩrĩria mũndũ gwĩtwo Daudi maguta netha honokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio gwĩtwo Goliath ndĩrenda kuga atĩ arĩ na rithe witũ
koko Ngai ni anjitete na gitumiri nawe agwitete na gitumiri ni urakibatara o muthenya ukarikana ugithaitha Ngai no karutagira muturire waku igongona ria guthaitha Ngai netha kungikorwo thiini wa nda yaku ni kuri na mbehu iria Ngai akenda kuhonokia kana kuhuthira netha honokie ciana cia Isiraeli ona kinyira uciaro rwa matuko ma marigiririo kirathimo ni urabatara kuhoera mbehu iyo ndukandaceritherie gukurwo kwa mbari yaku gukurwo gwa ciana cia rwa bururi waku ona kana itura riaku kuhitukira kiria Ngai agwitite tondu ndiretikio umwe witu ciaritwo ni mundu wanja twititwo na gitumi kia Ngai na tutietetwo netha tuoneke guku kwaragariwa no netha tutuike wendo wa Ngai tuhote guikia wendo wa Ngai ritwa Ngai turoneneha ndiraruthiria rucuthiria rugendo rwa mundu tu Penina agitonyo thini wa muturire wa mundu tu Hana netha hanetikira gukira toro amenya we ni mbeũ ya Ngai rimwe mathina mamwe matukoraga ri ni ndithimaga ngeuria atiriri ona ngikoma mathina ma ni marangora ri toko ni gukua muru ndirakua muru ta mundu gwitwo Hana netha Penina akare hu muturire-ini wakwa na kanjiguithia ruo nginya ngamenya njira kigongona rimwe twana foso kumenya kigongona na ruo tondu mundu tu Hana okiririo gitoro kigongona na ruo rwa Penina no hindi okirire andu igana matigana kumumenya ati ni Hana ora maraturite mamenyete tondu ona muthinjiri Ngai wari hoete gwanari ahete gweriri onaga Hana muriu ona mutumio taremenya no ngoro-ini yake ri ni akinyetwo kirere gya kumenyana na kigongona Ngai arotuteithia tutikana menya na kigongona na maithori tumenyane na kigongona na njira ritana Ngai agituteithagia kuingia wendo wake utari ritwa Ngai thituroneneha na hindi Hana arutire igongona akigya na muhitwa mbere-ini ya Ngai akimura Mwathani koro wajigua na witikire kuhe mwana wa kahi nigamutwara kigongona tune matuku make mothe Ngai aroturirikana na hindi Ngai aiguire ihoya ria mundu tu Hana arikia guciara Samueli no wari na guoko kwa maguta kuria gwathia gwitiriria Daudi nake Daudi arahoke ritwa Ngai rotuiguira tha netha teithie ciana cia Isiraeli gukinya kuria Ngai endaga Mwathani arogocwo muru wa ithe bitu no mari ithe bitu tokuturi tucirithiirie guoko kwa maguta kuri thiini waku na kuri thiini wakwa ugacirithiria guoko kou na hindi angi kana ndungata cia Ngai kana mbari ya Ngai iraherithika yeterire we ni wega twage kuorotana riu wage gwiciria horo wa mundu uria gwiciria wakwa ni tori ithuothe guti mundu tagaturia iru mbere-ini ya Ngai netha ugi uria ahuthirie kihinda riake thiini wa thamaki wa Ngai ritwa Ngai thituroneneha na hindi ria Goria Daudi arikirie kwarahuka na agiitiririo maguta ahuthirio ihiga rimwe out of 5 bara ya Ngai ikigeneiria kuthe Mwathani arogocwo ndurabatarania fedha kana dhahabu ndurabatarania maundu manene no thiini wa kiondo giaku ri gya kigongona ri ni kuri na mahiga 5 na thiini wa mahiga macio 5 ri tamaka Ngai arenda oro rimwe na riu arikia kurihuthira maundu manene megwika atia kuko ihiga rimwe ni ahotanire mbari ya Isiraeli ri makiumba kombo-ini ri na ngacokeria Ngai wa iguru ngatho ni tondu riski na mundu tu Daudi arikire ri ni kuri na cira na oragia atiri mundu uri uraga Daudi mundu tu Goria thuri niki ari heo wa mbere akiarirwo tonga akihererio kombo wa kuriha magoti na family yawe tuike ya gutongio na haikie mwari wa muthamaki mwari ithe bitu na mwari ithe bitu tamaka wititwo uhuthire kiheo kia Ngai wigwatire igai wigwatire kirathimo na togia kugika na kia bururi uyu na kia family yanyu tondu Ngai agutwite kigongona ritwa Ngai thituronene tungiruthiriria handu hangi ari na rithe bitu ri hari gatura kangi gatigarire kamundu kaetagwo Ashdod ungiruthia mbari ya Isiraeli ri ni kurihitia mekire inene muno thutha wa kuohorwo kombo-ini wa kuma moko-ini ma Goliath ri na Goliath turuga ati ni roho wa mbara na hindi twarikia kweheria kigongona kia ndu ucio kia itura ritagwa Gathuri micitu ni kuhorera horagira gukaga mbara no turaruthio kona atiriri mbari no Isiraeli thutha wa kuhorera ri ni gwakinyire hindi ingi na tondu Ngai amerite magithi mbara-ini matikana tige ithandu kuria mathanire magagithia nario mbari ni matongoretie ri manjirie kana makeneiria kumenyerana na Ngai magitia gucoka kwihoka Ngai nyitai wega magicoka gutiga kwihoka Ngai makenjia kwihoka ithanduku Ngai aroturirikana nake Ngai akimeherera Mwathani arogocwo ithanduku ni rio rigikate rikeneirie gutahu riria ithuĩ turabatara kumenya atiriri ithuĩ tubatarite kwihoka mwene ithanduku mwene kigongona na twarikia kumwihoka ri ni ari twana kigongona kiria turageithie turathima ni undu ucio ciana cia Isiraeli thutha wa kwihoka ni undu ucio ithanduku handu wa kwihoka mwene ithanduku ni undu ucio rigitahwo na hindi ria riria kigongona ri ona ritahire ti munyaka monire Ngai aroturirikana mekoririe andu ahinyiriku
andu mari na mirimo miingi na bara nyingi ndenda kuga ati hwaini wa muthenya wa umuthi ngai aroto igwira tha na turirikane na tuhe kirathimo giake kia muthenya wa umuthi tumenye ati igongona kana kigongona kia mwathani ri hinde twarikia gukigwatira ri ni gutugitira gitugitagira na to gutugitira ona guturathima na gikaga ati ni wega mundu agendia guthuthuria hwaini wa muthenya wa umuthi ngirikiriria ni ati ugendia kumenya ati ni tutura turiku ngai ajirire nine ni tutura turiku ngai ajirire nditwehererie na twarikia gutweheria tuothe ri ni thogora tuhaicaga Bwana asifiwe ndiuragia atiriri ngirikiriria twanathi barabara tukona makari cigite na accident no kwi ngari cikuagwo ni ngari ingi na ngongo ona ina accident no gakure kuri ngari ingi ona te accident ni gukurure kururagio niki gitumaga ni thogora Bwana asifiwe insurance ire igirwo ngari yori niyo yugaga kana ngari ni yagukururio kana ngari ni yagukuo na ngo hende twarikia gukua kwarikia kwa ithandu kuri tweke thiini bitu ona tuonete mathina na magwati ngai aroturirikana ithuĩ tweheragerio rugendo rwa gukururio tondu na ngari no yonekete accident ri no gukururio rekate na ina mathina rimwe wina thina no gukururio rekate no rire wi moko-ini ma ngai ona wi mathina ni kuo woyagwo na iguru ugakuo wega ugakihonio wega ngai agakurira thire ngai aromurathima aromwika wega arotuga ngoro icio reke ituture kwa ngai na tuteithie kweria tutura tu tuothe netha tutikanagie njara citu thutha-ini ngai wa mwera wa rire aromurathima atuge ngoro cianyu naguo wega wa ithe witu turania amwe na inyuĩ riu ona tene na tene. Amen, amen, amen. Wow, hallelujah. Etagwo Reverend Nathan Maina Mwangi niwe tuli nake kigongona-ini ndungata ya ngai ngwendaga tutanamba kwehera hariwe ngwendaga o ringi unyite aikari na muthikiriria wa Muoroto FM kuria kanitha-ini kuria mwena wa Kiganjo ucoke uhe muthikiriria wa Muoroto FM namba yaku mundu ungienda gukwariria. Amen. Tafadhali. Once again no gwenda gucokiria ngai ngatho ntondu akamweka kau twaheo ndimurie njitagwo Reverend Nathan Maina wa Mwangi nyumite Nyandarua South parish itagwo Kirima no njukite na kanitha witu wa Kiganjo kuma parish itagwo ya Weru nigwenda gucokiria ngai ngatho ngiana na ciugo ciakwa cia ngatho na gikeno ngiririkana mutumia wakwa itura riri ria Thika ona ciana ciakwa na ndungatirio othe tutungataga wira hamwe nao na njuge tondu ngai witu ni muhoke kuri kiugo kia ngai no githi na mbere no tondu wa mundu ngienda kunjariria no ngienda tunyitanire kiugo kia ngai thini wa njira othe ngai agituteithia no anyene kuhitukira na beno 0723 51 69 11 jitagwo Nathan Maina wa Mwangi mutungati kana Reverend wa Nyandarua South kuma parish itagwo ya Kirima no njukite na kanitha wa Kiganjo kuma parish itagwo ya Weru na ndamana na mbere ungienda gutunyita nayo ni ati ni 07 23 51 69 11 ngai amurathime na mweke wega na tuli na ngatho nyingi muno tondu turehirwo ni mutongore kuma diocese witu na ciarinde wake tumita wa Maria munene tumwendete muno na kene ndungata ya ngai hamwe na ithwe na ri othe matunyitire matuthike ngai aromurathima na ni twacokeria ngai ngatho ni tondu wa that opportunity that God had given us through this channel. Amen. Asante sana ni tugucoka kuri we oringe mutungatiri niguo ututongorie thiini wa mahoya urekererie kirathimo kore muthikiriria wothe wa Muoroto FM no ni drona andu aingi muno makijuria wa thomaha ire macokerere tu ringi hau wa thoma thoma thini kuria Joshua 11 kamuhari ka 21 na kamuhari ka 22 Joshua chapter number 11 verses 21 and verses 22 and 23. Okay. Asante sana thengio muno ndungata ya ngai ni twacokia ngatho ni tugucoka hariwe ihinda ritari kuraihu gukuri kwa Muoroto FM are hothe uragitwamukira ni ngatho 0719 30 no gugikorwo ndina mweke wa kuoya thimu yaku oro ringi na ni ndirakimenya ati ni warathimwo ni kiugo kiu riu ndirenda tucoke thiini wa session ingi ya kigoco ni ndiramenya producer ni akundehera andu aria riu turakiingira session 2 niguo tuthi na mbere kigoco muthi ngwirire ni tu ni twetio rwimbo due to public demand rwimbo rwa Kachi na rwimbo rwa kuma irathiro nginya ithwiro koguo nyimbo icio ni tugugiuka niguo tuciringithie wega no kwa ihinda riri ndona thaa ithano cia utuku itigaritie ndagika 11
Matha ukimenyithio ni Dagmar Lands Limited. Dagmar Lands ne magwĩcirĩtie na gũkũrehera Dagmar Lipa Mdogo Mdogo. Mũbango ũyũ wa Dagmar Lipa Mdogo Mdogo ũraigĩrĩra deposit ya 10%, balance ũrĩkie na mwaka ũmwe na nuthu. Projects nĩ citũ Mala, Makutano, Matu, Malindi, Naikuru, thitima, maĩ, zipo ani Oja, site visit ni oro muthenya. Tusherere ofisini citũ Ruiru Kĩhunguro C&M Building first. Mutungatiri Chris anaenda gaya na gwĩke wega. Nancy Nanzi barikiwa sana. Emma Kamuraga Goge Mechanic anaenda kuona salimika sana. Mũndũ etagwo Joyce Kim anaenda kuona hau ũguo nĩ ũkũgereire. Mwalimu teacher anaenda kuona nyuothe mũkĩrathimwo mũno. Asante sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM na ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũikĩirie nĩguo timu ĩno ĩngĩ kiuga nĩ kũingĩra nawe ũthiĩ na mbere ũkĩamũkagĩra kĩgoco na njĩra njega na ũkorwo wa gũthũka kũrĩa kwa Boresha Maisha. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, Boresha Maisha kuma Muoroto FM nĩ ĩgarũrĩire mĩtũrĩre ya Kenya aingĩ na ĩkamambatĩria kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marerahĩra wega ũyũ. Lucy Nyawĩra, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Nĩkĩ wahorera ũguo Lucy? Aca ndirĩ na kaũru. Ndakũrĩa kuma kwa Muoroto FM. Ndũmĩtwo kuma kwa Boresha Maisha. Yes. Na manjĩra wega atĩ we ũmwe wa arĩa mahota gũkorwo makĩhocia kũndũ kũrĩa. Na hena kanyamũ ke mũndũ. Rĩu ndĩka nĩ ũkonete kana ndũkonete. Angĩkorwo ndũkonete ndĩrenda confirm. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ndĩra confirm na nĩ ndona. Nĩguo? Rĩu rĩ. Niĩ nĩ gũkena ngenete. Kena biũ. Ndageria. Na rĩu kabere nĩ ngũiguĩte ti kana netwo Sulaimani kana netwo Solomoni. Nĩ Solomoni. Ũcio nĩ wandĩkĩra mĩondo. Ũcio ũgaginya no arie gĩthũngũ rĩu tondũ na mbeca mũhuko. Ũcio nĩ wandĩkĩra mĩondo. Ndauga atĩrĩrĩ nani. Ngũgeria maita maingĩ o ũrĩa ingĩhota. Nĩguo. Uge sana ngĩkorwo nĩ ngiri nĩ ngũmĩhĩa. Geria ngĩkorwo Ngai nĩarathimanaga nani andathime ũmũthĩ. No mũthĩ agĩkuonekanĩra ma. Kĩrĩa gĩatũma igwe njarie nĩ kũmaka nĩ kũrigwo kana nĩ ciakwa kana nĩ ciene. Nĩ ciaku. Nĩ ciakwa. Ruci icio nĩ ciaku. Thiĩ ndageria maita 11 na njugire ndaiga ngũikia non stop. Na nona nĩ matondũ we nĩ wagĩkĩra mũndũ wĩtwo Solomoni. Solomoni wa gwĩkĩte maita 6. Nĩ njiguire na ndaiga atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ ageria na nĩ arĩa. Na niĩ ngũgeria ndĩmũkĩre. Bas. Ndakĩra maita 11. Ngiri 180. Congratulations. Ona ndĩrakorwo wakinyia ngiri ĩrĩa ũkugĩte nĩ ũkwendehie. Ruci Nyawĩra reke mbeca cirute wĩra ũrĩa Ngai agwathĩrĩire. Amen. Na ihoya rĩaku rĩkinyanĩre. Na Ngai atũrie Muoroto tene na tene. Ameni. Onawe mũtũrĩre waku no ũgarũrũke wegwatĩra ũhotani kũgerera Boresha Maisha arĩa ũrainukia kuma ciringi 1,000 o kinyagia ciringi 400. No gũtũma gatagatĩ ga ciringi 50 o kinya 150 kũrĩ paybill number 004600 account wandĩke letter M weterere thimũ ya ũhotani. Jokere tũma gatagatĩ ga ciringi 50 o kinya 150 kũrĩ paybill number 004600. Thaka kaingĩ wongerere mĩeke ya ũhotani. Boresha Maisha na Muoroto FM. Awesome. Mũndũ wĩtagwo Angetown nĩ ndakuona Isaac M Jr. Kĩrĩma wa Thogonoi, Pretty Esther Tawara wa Gĩkuni, mũndũ wĩtagwo Wachira Willy, Frida Kafuru, nawe nĩ ndakuona Mato wa Tint, Georgie Gato wa Njiro, Monica wa Pauline Wamboi, nawe nĩ ndakuona Mũrogeithĩka Joyce Kim, Samuel Maina Mataiga, Kĩrĩma wa Thogonoi, na mũndũ wĩtagwo Betty arĩ kũrĩa mwena wa Kasalani. Msalimike tena sana. Salome wa Njiro
onawe ukajira tuko pamoja sana ucio etagwo Mama Jose nĩ ngatho Bonipiano mũndũ etagwo Yaspi wa Weru onawe nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku Lydia Nyambu na mũndũ etagwo Sebastian Mwangi Saba Jose Urelas onawe nĩ ndakuona mũno mũnyere wa waya thengio mũno Alice Wairimo onawe ngagĩkuona mwena ũcio salimika sana na kwa ihinda rĩrĩ tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ tũingĩre kĩgoco-inĩ ririkana tũrĩ na timu kwaya kuma kũrĩa AIPCA Nyandarua South Parish nĩ ya Kĩganjo. Moroto FM, good evening. Hello Dr. Njoroge. Njagĩrĩte mũno no thayũ kwerwo atĩa? Ĩna kaũru. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Twarithĩtio wega. Amen. Ngaigua ndĩna gĩkeno. Na ngaigua nĩcerete Nyandarua. Biũ nĩkuo tũrĩ. Ngeithanĩria mũno kũu Nyandarua. Kũu nĩkuo mũciĩ. Gũthikaga ithĩ gũkũ Kiambu. Andũ etagwo Gatũndũ. Tũgagwĩta atĩa? Rĩu gũkũ no wĩra ndutaga. Rĩu ndakĩigua nĩcerangĩte nĩngũthikagĩrĩria. Thengiũ. O kuma rũciinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Oh, amazing. Ndaigua mũthenya nĩ wangenia mũno. Ndĩ mũtungatĩri. Nĩ tondũ rĩrĩ. Atĩ kĩndũ kĩega mũno thĩ ĩno. Yes. Ta kũmatha. Wega wa Ngai. Amen. No mũnene atũhunjĩri wega biũ. Amen. Na kiugo kĩu ona kwa mũndũ no enda gwĩtaũkwo na njĩra ĩngĩ rĩ. No gĩtaũkĩke na njĩra ĩngĩ. To kũringana na ũrĩa ahunjia. Oh yes. Nĩ ngwenda kwendi mamu ekũrĩa Nyandarua. Andũ etagwo Sharagita. Rais wa Njirũ. Kana mamu wa Mbũrũ. Ngwenda kwendi kĩgethi marĩ. Isaac Mũnene. Yes. Kinyozi. Acio othe na bodaboda hau Sharagita rĩ. Na magaithia na ndũndũri ona gwa Kĩongo. Nĩ Paulo. Asante sana Paulo, nĩ ndacokia ngatho mũno ihinda rĩega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ kũrĩa gwa 0719 30 30 30 nĩguo ngũkĩrũmbũyanagia na thimũ yaku. Moroto FM, good evening. Moroto FM. Hello. Kohana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndũkĩehehere harĩ yo tondũ nani no ndĩrakĩigua. Nĩndehera. Kohana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ũcio Dr. Njoroge ndĩraria nao. Ũraria na Elizabeth Wambui wa Kabutha. Karibu sana. Thank you. Ndũkĩgeithia andũ erĩ ũkiugaga kĩgoco ũrakĩigua atĩa? Kĩgoco gĩ sawa biũ. Na nĩndakenio nginya nĩ kĩhunjio. Amen. Ndona Pastor Nathan agĩtũhunjĩrio mũgeithie mũno. Nĩageithĩka. Na kwa yothe ya nĩ my home church. Ũmageithia ciothe ndĩrona hau akarĩa agathira my mom. Haya. Your mom we haha. Ta your mom ta nĩoe guoko. Ndũkĩoe guoko tũkuone. Aciangia meja. Nĩ ndamuona. Etagwo Sarafina nduta wa Kabutha. Ngenete mũno na nĩndĩrerorera kĩgoco. Bas we ũkwenda rũrĩkũ? Niĩ ngwenda kuma irathĩro rĩa riũa. Ta hutia hutia. Kuma irathĩro rĩa riũa. Bas. Ongithũĩro rĩa riũa. Nĩ mwarũmenya. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Amen. Ndĩmere tũrathimanĩrio hamwe. Amen. Na mami nĩageithio nĩ Abi Olive Sharin. Ithuothe nĩtwamũgeithia. Bas nao acio maramũgeithia rĩ. Ũmere nĩ ndamageithia. Okay. Thank you. Thank you mũno no ũtukũ mwega. Thank you nĩ ndakena. Asante sana. Haya, na rĩu tũgĩkinyĩria hau enda rĩu tũcoke kĩgoco-inĩ AIPC Nyandarua South tũrĩ na parish ya Kĩganjo tuma na mũtungatĩri Reverend Nathan Maina Mwangi. Kwa ihinda rĩrĩ acokereria na team B na no tũtigĩtie team C. Koguo mũthĩ kĩgoco nĩ kĩega na andũ aya nĩ athaka mũno mena uniform na harĩ na ngũciria nĩ choir master. Hena choir master nake nĩ athera mũno na hena ndungata ĩngĩ. Kũhana atĩa? Geithĩka. Asante sana.
aya njetereire macini ikihuta huti oguo niguo tuthiete wega. Twende kazi. Kukinyokia rokora njerekeire no matuine na nĩnjũĩ nĩgakinya ngaurũke na Mwathani nĩ wega nake Jesũ nĩ mũgate roaku mũnyotokia ikaũta kana nyote.
yetana waerika nikoyoya nairo onego gothaitha athumia kwathia nyana ngayũra kagĩa ndimaite yaĩ ndingĩriganĩrwo mathari wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Ngenda hoy eke manyite uendo le hararia e ogonya nati akerigari ae dikeriganiro e kugane ae iwana iwakai eke ani nashoka kugane ya kwana ba ai dage tirare keta oi ane harire ina ko ya mira are to kano ke ya kwana ba ai dage tirare to ai ane harire wa ko ai mira ina ko ai mira ai di keri ganero Jaine jakugaye ye kwanda modamani ngore ababare kita ye mawe kwa kugana ya koluta e todo ya tekeka idasho ni konyana ne gode inala ye ibera modamani ore aonyana muno naamine wasama tere amo dira kire e wai e buono oke okamani aye akowaye la coinera ona yo arere loa ona tu mana ole godena ei mera boda maki ole na mona ole wasara
101.1.
Yesu tokinya igoro Agitano kindele talia Karutero sote kero motwa Agitano kwana okira Yesu mwadani kai Kotire mwadani okira uyu Hallelujah, hallelujah. Asante sana. Tuli na AIPCA Nyandarua South, kanitha wa Kiganjo nio tuli nao umuthi na tukire nginya na mutungatiri wao riu mahinda riega ria kugosha. Asante. Muraigua atia ni hega nirona mahingurire nona to ria thiginire mahingurire mahuro ni kaheo kidogo nayo team C igikorwo ikiingira. Asanteni sana. Jehova Ngai amurathime na mweke wega na niguo nao tugikorwo twanyitanira na mutungatiri na akiarekereria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuingire kure kwa Boresha Maisha o ndomwe na twike draw. Karibu sana Emma Kamuranga. Pole sana Emma Kamuranga. No agikorwo kiura no gukihoka ni ugugicoka ringi. Joy ya mwisho Moroto FM, good evening. Good evening. Good evening too. Okoro mundu ndatete kiro ri. Bas ni ndaigua no wacoka ni ndigirwo no tigeire rwimbo iguru ri. Eiga atiriri. Eko mundu ndatete kiro. Ajire aruga ku. Era kurareke ngwire. Yes. Akire matole kwa guthie gym. Hatire AIPCA Kiganjo mari guku. Amere ndamageithia muno. Ne mageitheka. No morie mekugerera ha. Rucio no tukiroka ne makinywa gacai. Nema. Ini. Kana unjikeria ni ngukinyia. Mere no. Munyire wa waya. Ini. No mere by the way matina thakira rwimbo rwakwa. Kuma irathiro ni rwathako. Rwathako. Wega. Oi mani ndo makadi ndimo mitambo inireke ngwire. No ugire due to public demand rucokerwo ria gatatu. Due to public demand. Ona si demand. Umere due to public demand. Rucokerwo. Ndekero igwe gapio kabisa. Bas ne hega muno, thank you muno. Ucio tagwo Munyire wa waya, thank you muno ni undu wa gugitikira tukiaranirie. On your marks, get set, go!
Jagua kikapu giki nĩ gĩkabu gĩkuĩte mbeca gĩkaiyũra ki wĩra waku no gũikia guoko ũgacomora kĩhũba gĩaku kĩa manoti atĩa oya thimũ o rĩu hũra *274 hash cagũra gĩkabu kĩmwe kwambĩrĩria namba 1 nginya 6 wĩgĩre mweke wa kwĩhotanĩra kinyagia ciringi 300 wahũra *274 hash nĩ ũkũreherwo pop-up ya M-Pesa ucoke wikire pin yaku utinio ciringi 50 peke yake ule urathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩrongerereka. Jagua kikapu ndeto makiria o haha Muoroto FM. Amazing. No tuthiĩte wega ndenda rĩu tũnyitanĩre na mũtungatĩri tũrĩ na Reverend Nathan Maina Mwangi nĩguo arie kĩrathimo ndungata ya Ngai. Ndenda warie kĩrathimo rĩu kũrĩ mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Thank you muno nĩ tondũ wa twakinya ciugo nyingĩ kuma gĩthima-inĩ kĩa ngoro yakwa gĩthima-inĩ kĩa ngoro yakwa nĩ gũkena tukenete nĩ tondũ wa mweke ũtũheirwo thĩinĩ wa studio ĩno na makĩria thĩinĩ wa kameme gaitũ ka Muoroto FM. Oh yes. Na rĩu nĩ tondũ tiga Ngai aheanire kĩrathimo gĩa station ĩno tũtingĩakinya mũthenya ũmũthĩ. Kuo tũrĩ na ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa management na founders a station ĩno tukamahera kuri Ngai amĩaramie na amĩtheremie ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya nginya nanja na specifically Ngai amũrathime tũre gĩkĩro gĩa TV netho horo cio ngene hĩndĩ ya gũtwagĩrĩra wakĩrĩ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩra mũthenya ũmũthĩ na nĩ tondũ wa time itũ rĩ tireke tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ gakĩũmbe gĩothe kĩ mĩhũmũ gĩcokerie Ngai ngatho reke turute igongona rĩa ngatho netha twĩrathimithie kũrĩ Ngai na makĩria thĩinĩ wa station ĩno reke itoe. Amen. Ngai ithe witũ tũrotũraga muoyo nĩ twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho Mwathani. Twĩra kwĩhokeka gwaku ithe witũ gũkĩrĩte gũkĩa kwa rũcinĩ Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani thĩna igũrũ ikĩũmbo Mwathani nĩ wonete nĩ kũrĩ na kĩhoto Mwathani wa muoyo tũke tũkũmemerekeria Ngai tu thĩinĩ wa station ĩno Mwathani. Ngwenda kwaria kĩrathimo kũrĩ othe maigua ndũmĩrĩri ya mũthenya ũmũthĩ kũhĩtũkĩra mahoya ona kiugo gĩaku ona gwata nyĩmbo Mwathani. Ithe witũ cũthĩria ngoro ya mũra ithe witũ mũrĩthi itũ ĩkona ciothe cia ruo. Ithe witũ ũtarĩ na kĩrĩgĩro Mwathani wa muoyo kũhĩtũkĩra station ĩno Ngai ithe witũ mũkinyĩria kĩo kĩhonokio Mwathani. Kũhĩtũkĩra station ĩno Mwathani ũrohingũra mĩrango ya irathimo kũrĩ mawĩra ma moko ma ndungata ciaku Mwathani kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria na Ngai ithe witũ wa kĩroho Mwathani. Na specifically tondũ wa station ĩno Mwathani tũtongoretio nĩ ndungata yaku Dr. Njoroge Mwathani. Ithe witũ waruta wĩra mũritũ Mũrungu wa Isiraeli netho memerikio kinya Ngai ithe witũ kũrĩa wakinya Mwathani. Na guoko gwa kĩrathimo kũhĩtũkĩra wa Bishop Mũirũrĩ Mwathani na entire team yothe our Bishop thĩinĩ wa Nyandarua South na arĩa othe matũrũthĩria na ithikĩria itũ a mũthenya ũmũthĩ. Ngai ithe witũ ndũririkane ngoro yothe yaku igua na yakuona Mwathani. Ndwĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmĩrathima Ngai ithe witũ kũmĩka maũndũ motugi Mwathani. Ndũkinyie guoko gwaku gwathana gwa kĩrathimo kũrĩ Archbishop wa Ng'ombe Mwathani. Ithe witũ rĩu rũkurutĩte thogora mũnene tha tũkinyie itũra rĩrĩ Mwathani. Ithe witũ twehora kĩrathimo mũndũ ritereke Mwathani. Tũkiuma station ĩno Mwathani twagũthaitha ndũkae gũthama kuo Mwathani. Na ithuĩ tũkiumagara Mwathani twarana na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli. Ũngĩtũkinyia cikaro citũ na thogocini wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Wega no tiguo waku ũtuĩke ũtonga wa station ĩno Mwathani na thikĩrĩria itũ othe Mwathani ona gwatanie kĩũmbe ndungata na ngombo yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. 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 Asante sana. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda o mũndũ tu nĩ akũgeithania na mũthĩre katwambie na Bishop Francis Mũirũrĩ reke uge kaũndũ haha ndũĩ andũ nĩ maiguire ndakũgweta mamenya uko area. Karibu sana Bishop. Asante sana Dr. Njoroge. Amen. Njuge Ngai nĩ mwega ndĩ mũhonoki na Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Rĩrĩa ndĩraiguire aciari akwa nĩ megũka gũkũ ndaiguire ona niĩ ndingĩkoma kanitha-inĩ nĩguo ndathomaga kuma ndĩ kahĩĩ nĩo manderete na nĩo manyonirie gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai. Amen. Rungu rwa Archbishop wa Ng'ombe tongoretio ningĩ nĩ Pastor Nathan, Reverend Nathan na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Mĩgwi ũrĩa ũrahurũkire ihinda rĩngĩ arathiĩ kũhurũka ritaya ti gũthiĩ na Mwathani. Na nĩtũragoca Ngai mũno nĩ tondũ andũ aya nĩ abatana nĩ akĩrathimo twakena ningĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai. Ũguo njuge mũthikĩrĩria wothe wa Muoroto wĩ harĩa ũrĩ ũgeithĩke
muno no coke omenye muciĩ ũyũ nĩ muciĩ wa ũtugi na ũtana onawe makinya maku na mũgambo waku no ũrĩiguĩka mũthenya ũmwe. Ngai amarathime harĩa hothe marĩ na tũtũra tũu twakĩrwo tũnine twĩtĩkĩre gũtũnina nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩthiĩ na mbere na kũgocwo nawe ũrathimwo mũno. Na mũtumia wakwa Geithĩki onake ndarĩ arakoma arĩ kũrĩa Kiambu etagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ na twana twakwa tuothe Ngai witũ tũrathime tũrĩ ithuothe hamwe. Amen. Asante sana Bishop, nĩ twakena mũno. Asante sana mamu ũkatu haha ũgeithanie no kũgeithania ũgatwĩra rĩtwa rĩaku harĩ ĩno ũkatu ũgeithanie. Mwathani akumia. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Hana wa Kĩirũ kuma parish ya Weru, kanitha nĩ Weru, diocese nĩ ya Nyandarua South, ndongoragia ta chairperson ndĩ mũhonoku. Nĩ ngenete nĩ gũka station ĩno nĩ tondũ gĩkĩ no kĩama, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe ndanakorwo ndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndĩciragia no ngorwo nginyĩte ta kũndũ ta gũkũ. Njoke ngeithie andũ arĩa othe a parish yakwa thĩinĩ wa Weru parish na kanitha wa kũrĩa ndongoragia na management yothe ya Nyandarua South arĩa tũrutithanagia wĩra nao, na njuge kameme gaka ka muoroto Ngai akarathime na gathereme. Ngai amũrathime. Amen. Asante sana. Ndoke tũgeithanie tuna mũndũ etĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka ĩmwe na mũndũ ndagakĩrie one Mwathani agocwo. Amen. Njuge ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana wa Irimũ wa Karanja. Njuge nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩ station ĩno ya muoroto. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ona niĩ njuge ta Fairfason ndirĩ ndekora handũ ta haha na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoretwo ndĩho nĩ gũcokia ngatho mũno makĩria na kũmwĩra Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtherema. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio mũno, ahũrĩrwo karũhĩ kamwe ũguo bas. Asante sana, thengio mũno na nĩ aria wega mũno. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Karoki na Jesũ nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nyumĩte kanitha wa Kĩganjo parish itũ ya Weru, niĩ mũnini wa chairperson. Njuge nĩ gũkena ngenete mũno tondũ gũka gũkũ ũndũ itarĩ ndoka rĩngĩ kũgerera Bishop Mũirũrĩ wa kanitha wa Holiness no tũnyitĩte guoko tũkinyia haha. Njuge Ngai amũrathime mũno tũrehe nginya kũndũ gũkũ. Amen. Ndingĩ no kũgeithĩria mũtungatĩri wakwa wetagwo Daniel kana wa Rose hamwe na pastor wakwa wetagwo Pastor Bowa, ndamageithia mũno na ngeithie mũthikĩrĩria ũmwe wetagwo Peter Kanyoi nĩ mũthikĩrĩria mũnene mũno wa Muoroto FM na ngeithie mũndũ ũngĩ nake wetagwo Jona tũtaĩra nake. Ngai amũrathime mũno tondũ tũnyitwo ageni thĩinĩ wa station ĩno. Ngai amũrathime. Amen. Asante sana. Kanyoi ageithio mũno. Asante sana. He mũndũ ũngĩ tũgeithie tu. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Hamarĩtwa nĩ Waithĩra wa Warũĩ. Niĩ na Jesũ nĩ tũrĩ ndũgũ. Nĩ angenetie mathaa maya tondũ wa kũndua matigari. Njuge nĩ ngenete mũno na mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩwe ũtũmire tũkinye gũkũ. Ngaigua kũmwenda mũno nĩ tondũ nĩ kĩhoti wa mothe. Njuge nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa Bishop witũ Mũirũrĩ nĩ tondũ wa gũtũma tũkinye gũkũ itũra tũtarĩ twathugunda na meciria maitũ. Ngai witũ atuĩka wa kũrĩkinyanĩria tũkinye kũndũ gũkũ nĩgetha tũke twĩonere maũndũ marĩa makoragwo gũkũ na nĩ tũgĩkenete na njĩtagwo na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo kanitha wĩtagwo Mũnyaka parish itũ ya Weru na nĩ ngũgeithia chairman witũ wa kanitha wĩtagwo Josephat Njũgũna na nĩ ngũgeithia ciana ciakwa igĩrĩ, nĩ ngũgeithia Macenyambura na Benson Kamau na Ngai witũ amarathime. Asante sana. Ndagĩka ĩmwe tafadhali tũgeithie. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Paul wa Mũturi, ndungataga na kĩgongona gĩkĩ kĩa IPCA, nyamũrĩirwo kanitha ũyũ wa IPCA Kĩganjo, gacoka ngagĩtũmwo wĩra itũra rĩtagwo rĩa Rwanyambo kũrĩa mũgathĩ Archbishop wa Ng'ombe aciarĩtwo. Niĩ ndungataga home church yake. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũkena rĩrĩa njũkĩte tũgacemania hamwe na inyuĩ. Muoroto FM no kuona tuonaga thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ, no mũthĩ Ngai nĩ etĩkĩra magũrũ maitũ makinye gũkũ. Ndĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wĩra mwega mũraruta, thiĩ na mbere na kũhĩgia andũ, thiĩ na mbere na kũmemerekia. Ngwenda kũgeithia mũgathĩ Archbishop wakwa Frederick wa Ng'ombe, ngeithia kanitha wakwa wa Rwanyambo, ngeithia aciari akwa na andũ aitũ
na njuge Ngai wa muoyo amurathime. Amen. Amen. Thank you muno. Riu ndirenda tucoke rwimbo-ini timu ewe iri haha tucoke rwimbo-ini riu mundu othe utageithanitie tugucoka tugeithanie thutha wa rwimbo. Ningwendaga chairperson ngeithanie mutungatiri ageithanie niguo handu hau hakorwo hari hega. Aya timu ewe ngi no ureka ati tuoe microphone niguo tuingire niguo tuthi tutirihite riu ndagika ta 15 njega cia kuigirira kigoco niguo handu hau hagikorwo hari hega. Asante sana gukuri kwa Muoroto FM utukone wogoshi na tafadhali ugitikira wigire kure kwa Boresha Maisha maundu maku ni magukwagirira. Kokogerire station ya Muoroto FM Emadia negua kiatoeka ena ive etabuna inokewa mata Emadia negua kiatoeka rogama haleluya Tumba mwere wano inokewa mata tokauke
wazonoka oine ugatanuka ngoma ni ugatanuka wazonoka ngoma ni wazonoka Demorata eu dona Natália que sonera leto no amor eu dona Natália que sonera no amor ele amor eu amo con Amorenya tuona beko ya moti no kanaki tokero erono Bodene guana egeithia mundu makona igoro azekai idios makona igoro azekai Mariona mwaritire na thari aria maragia na tondua na koingo tugo ndekia kena kara nyumba-ini ina ni wajekire wanyania mahoya agani wega ngai wega makiria oya waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra ina ni wajekire wega wanyania mahoya Asante sana AIPCA Nyandarua South. Reke gwire umuthi ni twagosha kazi safi ni wa mbere ni kuga Ngai wa mũrathime muno mwatukenia na karibuni sana Muoroto FM. Kuma timu yothe ya Muoroto FM tutongoretio ni Mheshimiwa Njogu wa Njoroge, tutongoretio ni wa Karindo wa Ndeithi, tongore no cio ngemwe Kihenjo, tuli Henry Kissinger na nacio angemwe ndendo mundu tu augeritwa niguo at least mundu ta riu ni ndaigua he mundu wageithio ni mwana wake niguo mundu ndakage kuiguika ni hega ni twacira wega o mundu akauga na mundu kugeithanitie ndagagicokerei acoke producer ni ugututeithia mundu ageithania no tuthii uguo tukiumaga reke twambie nawe mama owe twi hau hakuhi nawe na muri athaka muno ta mwihurira ikaruhike. Amen, amen. Tugeithie tafadhali. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. He maritwa makwa njĩtagwo Leto wa Ngui wa Buthia na ndĩrenda kũgeithia mũthuri wakwa nĩwe Buthia na ciana ciakwa Cynthia na Nyambura na Liam Macharia. Asante sana. Thengio muno nĩ twacokia ngatho
Togeithie. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hari tore kwa Penina Njambi wa Njuguna na ningogeithia muthuri wakwa niwe Njuguna na ndina ciana ciakwa ithatu Macharia na Waikamau na Waithira, Ngai amurathime. Asante sana. Na cucu gakwa Njuguna. Haleluya. Amen. Ngai akumio. Amen. Hama ritwa njitagwo Rusi wa Njiro, muthuri etagwo Daniel Karia. Ningumugeithia ekuria gwa Cobe. Njoke ngeithia aciari akwa nio mutungatiri Deacon Megue no ndi aragithire retire na mami niwe Gladys Wangui. Njoke ngeithia ciana ciakwa Wambui, Muiruri, Fita, Wangui na Gathoni. Njoke ngeithie mwari wa maitu wi kuria diaspora na ningenete ni guka kwa muoroto kundu itari ndaingira. Ino ni biba ya Ngai na ni guoko kwa Ngai. Ngai amurathime. Amen. Ngai akurathime thengio muno. Aya, reke tugeithio hau, tugeithie tafadhali. Amen. Amarito makwa ni Sarafina Nduta wa Kabutha. Nikugeithia airitu akweri uria mukureta Teresia wa Njiro wa Kanini na keso getagwo Elizabeth wa Boy wa Robert na tusoso wa tuothe niko Olive Nduta na Milala wa Welo wa Ngari na Jose wa Murathime. Asante sana. Na guku kwina jeshi tariu uratitha akimuthondekere cingo mundu wina muiritu akauga. Mwathani agocwo. Amen. Hamare twajitagwo Hana wa Irimo Murage nikwenda kugeithia muthuri wakwa Wiri Murage na twana twakwa niwe Daniel Muturi, Roda Wangui na Davis Karanja na nigugeithia Nyambura akirago. Asante sana. Thengio muno. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Amaritwa. Mwathani Ngai witu arogocwo. Amen. Haritwa ni Jeni Muchai. Nigwenda kugeithia ciana ciakwa Milka Wanjiko na Daniel Kimani na muciari wakwa niwe Roda Wanjiro Gashikimani na Mwathani amurathime. Amen. Asante sana. Ngai akurathime. Bwana asifiwe. Amen. Amaritwa makwa njitagwo Susan Njeri kana nyina wa Dani. Nigugeithia ciana ciakwa ona gutuika ni honokete na ngenda Kristo wa Ngai. Nigugeithia ciana ciakwa ndina ihe ithano kairetu niko karigithathi. Ngeithia Dani Samuel Njoroge ikarago guku Nairobi na Joseph Wanjage na John Muharo na Peter Geturo uria muonire akimuinira rwimbo kuria kwa mutungatiri Bishop na Jeni Wanjiko mekunjira ko ni kuonagwo TV ni matingiakoma. Riu ngakigeithia ciari akwa Jeni Wanjiko tonio makinderete na Daniel Njoroge Muharu na family itu yothe ya Muharu ni ndamigeithia na ningenete muno ni guka guku tondionete ta ngoka na ni ndona ru ndege ni nguhaica. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Family yothe ya Muharu mageitheke muno. Mwathani agocwo. Amen. Amaritwa ni Rebeka Nyambura wa Mwaura. Nigugeithia muthuri wakwa ni ucio Mwaura kana Vision 2030 hari uri wamukire ngeithi cia mutumia waku hamwe na ciana ciakwa niwe Pires wa Boy, James Kinyanjui o hamwe na gacucu na Rebeka Nyambura na muciari wakwa Mary Wanjikwe kuria Gitiri na sister yakwa iria mutungataga igwitwo Grace Muthoni na sister ciakwa ciothe haria muri mwamukire ngeithi ciakwa na Mwathani agocwo. Thengio muno ntwacokia ngatho. Mwathani agocwo. Hamaritwa makwa ni Jeni Wanjiko wa Muiruri ni baba na mbere ngeithia ciana ciakwa ni Ocoro Muiruri Kinyanjui na Wambui na Muthoni na Kimani na njoke ngeithie brothers ciakwa na sisters ciakwa o haria mari. Ngai amarathime matuthikireria twi guku kwa muoroto. Ngai amarathime. Thengio muno. Ngai akurathime. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Amaritwa makwa ni Hana Wanjiko wa Matu na Jesu ni Mwathani na twana twakwa tondu ni tuingi tugeithike haria turi na brothers ciakwa na sisters ciakwa ni tukenete muno ni guka guku Muoroto TV FM ni tondu ni Ngai witu tuhete FIFA na Ngai witu amurathime na amuongerere hinya. Thengio ntwacokia ngatho. Ngai akurathime. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Haritwa riakwa njitagwo Eunice Macharia niwe muthuri wakwa hamwe na twana twakwa nio Paulo Gicuki ni njui ndakomete ndina Rosi Njoki mwena wa Karau ndina Lucy Nyawira mwana wa haria Raini Moja na ndina Anthony Njage na Francis Gashiri othe mageithike ni tondu ni njui matikomete. Ngai wa muoyo amurathime. Ni ngenete ni guka guku Muoroto FM rungu rwa Bishop Muiruri tutungatite nake tuhiureti Babirikam nake tuhurite mubira nake koguo tumenyanite munini. Mwathani Ngai aheo goci na thimo ini ithe witu. Amen.
Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Ruthi Kariuki na nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ kwa Muoroto FM na nĩ ngũgeithia ciana ciakwa Mũirũrĩ na Kamau na Kĩnyanjui me gũkũ mwena wa Nairobi, nake Piracy mwena wa Engineer, na nĩ ngũgeithia kairĩtu gakwa getagwo Judy na ndĩkahe pore tondũ nĩ gakometie mwana kũrĩa Girigiri wetagwo Sharon, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhe ũhonio wa naihenya na Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno. Ngai amahonie. Bana sithie. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Monica Macharia, njũĩ ndĩ mũhonoku, kanitha thomaga IIPC Kĩganjo. Kanitha thomaga IIPC Kĩganjo. Ndĩigua kũgathia Ngai wakwa nĩ tondũ nĩandehire gĩikaro gĩkĩ nĩgetha gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩake. Koguo nĩ ndĩraigua gũkĩmũkenera na kũmũgoca. Thank you. Asante. Kwa reke njuge ngeithie ciana ciakwa nĩwe Rita Wanjikũ na Elizabeth wa Muthoni na Joani Wanjikũ. Mwathani amũkoro. Thank you muno. Mwathani Ngai twagocwo. Amen. Harĩ twanjĩtagwo Regina Rũgũrũ wa Ndũng'ũ na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ thĩinĩ wa Muoroto na nĩ wega nĩ tondũ tũkĩte rungu rwa Bishop Maina nĩ twathomaga nake rĩrĩa arĩ kanitha wa Kĩganjo, rĩu kodũ tũtiarutania haha na Ngai twamũrathime. Rĩu njoke nyambĩrĩre mũtungatĩri witũ ũrĩa pastor in charge Pastor Bogua harĩa arĩ agaithĩke na njoke ngeithie ciana ciakwa o harĩa mũndũ arĩ nĩ tondũ ndina ciana nyingĩ. Nĩ kũrĩ amwe me Juja, arĩa angĩ me Rũitũgitũ, arĩa angĩ Naroko na arĩa angĩ me mũciĩ. Rĩu ndingĩkĩriganĩrwo nĩ mũthuri wakwa ũrĩa ũheire rũtha njoke gũkũ na mũirĩtu ũrĩa ndigire mũciĩ nĩwe nake etagwo Lea. Rĩu koguo Ngai aromũrathima. Amen. Amen. Tafadhali tũrahũthĩra ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Na ningetwo Rahabu wa Mbũi wa Mwangi twĩ nake gũkũ nĩwe Deacon Mwangi, Paul Mwangi twĩ nake gũkũ. Ngeithi twana twakwa mũturia kũrĩa Turaga Secondary School akĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩake gĩa form 4 kamwendithĩrio ũhotani wa Ngai. Ngeithi twana twakwa wa Ngũi, wa Njirũ na Muthoni na bamĩrĩ ya Mahĩnja na ya Mũharũ na inyuothe mũratwĩrorera mũgeithĩke na Ngai wa mũramũrathime. Amen. Amen. Asante sana. Amen. Ngĩtagwo Grace Njeri Kabũtũ na ndĩ mũhonoki. Ngeithie mwana wakwa wĩtwo Dankani Gĩthaiga ekũrĩa gwa Cobe na mbarĩ ya Mũkenya yothe ĩkũrĩa gwa Cobe na sister ciakwa na brother ciakwa ciĩkũrĩa mwena wa Kangĩma na andũ arĩa othe makomborete mũgũnda gwitũ mekũrĩa mwena wa Matigari na Mwathani Ngai amũrathime. Amen. Aya mbarĩ yothe ya Mũkenya mageithĩke. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Lucy Njeri Kĩnyanjui, ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngakena nĩ tondũ wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩa gĩatanyirwo nĩ Ngai witũ twaigire mbere nĩgetha agĩkinyanĩrie. Ngaigua kũgenia ciana ciakwa ndĩcigeithie nĩwe Peris wa Mbũi egũkũ Mũrang'a na Ithira na Kamau na mũthuri wakwa Kĩnyanjui na ithe wa Mbũi Duncan Njũgũna na mũtumia wake Idris wa Mbũi. Aya, thank you muno. Aya, rĩu tũkũhũthĩra nuthu ndagĩka. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Lucy wa Ngũi na ndĩ mũhonoki. Njuge mbere nĩ ngũgeithia mai mamu na twĩ nake gũkũ. Njoke ngeithie ciana ciakwa nĩo Peter Gacini, James Karanja na Maiko Ng'ang'a na my sister Margaret na my brother Maiko na acio angĩ harĩa marĩ na Mwathani agocwo. Thank you muno rathimwo. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Mũthoni wa Eliodi. Nĩ ngũgeithia Eliodi kũrĩa mũciĩ nĩwe ngũtigĩte na ciana na ndacoki ngatho nĩ kũnjĩtĩkĩria njoke. Na twana twakwa no tũnini nĩ njĩtwo toro metagwo Eva na ngeithi mami witũ harĩa soko mpya na Ngai amũrathime. Amen. Ucio nĩ angenia, ucio nĩ mũkenu we. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wanjikũ Njogu. Nĩ ngũgeithia twana twakwa tuothe na nyambĩrĩre na Veronica Muthoni na tũu tũngĩ tuothe na nĩ ngũgeithia mũtungatĩri na Danieli wa Mbũgũ ekũrĩa Mũrũngarũ. Ngai wa mũramũrathime. Amen. Amen. Mwathani Ngai agocwo. Mwathani Ngai agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Jacinta Njeri wa Karoki na Karoki twĩ nake gũkũ. Nĩ ngenete na ngacokia ngatho nĩ tondũ twĩ na Bishop Mũirũrĩ gũkũ nĩwe neighbor wakwa. Ngeithie twana twakwa Grace Wanjikũ ekũrĩa itũũra rĩa Naivasha na Joseph Mugo na nyendithĩrie Simon Kĩirũ
ihinda rĩega rĩrĩa erekeire gwĩka kĩgeranio gĩake gĩa form 4 na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Ngai amũhe ũhotani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩgũgeithia eroreri othe a Mwĩroto FM, ageithie mũtumia wakwa hamwe na twana, ageithie Reverend witũ Ndung'u, ageithie wana youth arĩa ndongoragia parish itũ ya Gathara. Ngai witũ amũrathime mũno na mũkinyĩre hau tũgĩtungata Ngai, Ngai aromũrathima. Amen. Na wĩ smart mũno, thengio mũno. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Eric Kamau, kwenda kũgeithia mũtumia wakwa nĩwe ndigire na maina agĩtwĩrorera na Mama Peter, ngeithie mũtumia wakwa My Bay nĩwe na ciana ciakwa Kefo, Gatuĩri na Regina. Ngai amũrathime. Wĩ wa Nyandarua? Nĩwe wahũthĩra My Bay? Mwathani agocwo. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Jeffrey wa Werũ wa Mwaũra. Nĩngũgeithia baba ekũrĩa Cobe na brother ciakwa na sister ciakwa na arata akwa othe na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao, na Mwathani amũrathime. Amen. Asante sana. Mwathani akumio. Amen. Njĩtagwo Solomon watoto wa Wanjikũ. Wanjikũ auma haha nĩ my mom. Niĩ ndĩ mũhonoki na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ mũndũ ngwenda kũgeithia nĩ my love. Kũrĩa mũciĩ Nyandarua. Na nyendithĩrie mamu wake ũhotani quick recovery Nazareth nĩ arakomire, twamũhoera ũhotani, na ngeithie brothers ciakwa na ngeithie ndereba wakwa tũrutithane wĩra nake na gĩtoka kĩrĩa gĩtũhete wĩra nĩkĩo Vision 2030, na ndingĩriganĩrwo nĩ my bishop nĩ atũrutĩte hanene, nĩ atũmĩte nyinũkagĩrie mũtumia wakwa Mũtu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ nake kũu Kinangofu. Thank you. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo James Ng'ang'a wa Watũrũ, ndongoragia youth thĩinĩ wa parish ĩtagwo ya Werũ. Nĩngũgeithia mũtumia wakwa etagwo Mĩrũ wa Irimũ, mũciĩ nĩkuo ngũmũtigĩte, njeci othe ya nduthi nyiguaga na nduthi harĩa Cobe na mami na baba na arata akwa othe tondũ nĩ aingĩ. Asante. Thengio mũno. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Harĩtwa nĩ Martin Gaciri wa Karoki, ciari akwa me gũkũ. Wambere njokie ngatho mũno nĩ gũtũhe kanya kau thĩinĩ wa Mwĩroto FM, tũcoketie ngatho cia mwanya mũno, tukuga Ngai wa muoyo aretĩkĩra kũmũrathima na mũthiĩ na mbere na kũnacha iheo citũ, na Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega. Nĩngũgeithia mũtumia wakwa na ngũtigĩte ikĩrora indo kũrĩa mwena wa Kinangofu, Ngai amwĩke maũndũ mega, na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Dennis Hĩkanjũ nĩ aratwĩrorera, na ngeithie mũirĩtu ũgwĩtwo Cynthia Kim othe wĩ from Kakamega nĩ nĩ aratwĩrorera, na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Karanja wa Wanjikũ kana kanda ya Kinanda, gwitũ nĩ kũrĩa Kinangofu gwa Cobe. Wambere nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa Jacinta Wanjirũ, nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria, na kĩhĩĩ gĩakwa gĩtagwo Kingsley Njenga, na sister ciakwa Wanjirũ, Rusi na Rachel, na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Anga andũ ainanda mauma na uniform rona. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Producer gĩũke haha nĩguo tuge ũhoro na timu ya George wa Kinanda. In fact reke twanjie na George wa Kinanda hau ũguo nĩguo tũthiĩ ũguo tũtirihĩte. George wa Kinanda, thengio mũno. Thengio. Mwathani agocwo. Amen. Na mũthikĩria Mwĩroto FM mũgeithĩke mũno, njĩtagwo George wa Kinanda kana Evangelist kũrĩa Facebook, na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ tondũ Dr. Njoroge timu ĩno ĩ gũkũ. Yes. Gwitũ nĩ kũrĩa turaga Kinangofu. Na rĩrĩa ndahũrahũraga Kinanda ũguo nĩgetha rĩtwa rĩu rĩũke tondũ andũ a Inanda rĩmwe tene nĩ mathiaga mũno. O Ngai nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ aheire gĩkindĩrio kwa Bishop Francis Mũirũri my dad. Yes. Kanitha ũyũ wa IPC nĩguo maniyũkirie. Na thiĩte kũhũra Sunday service ngĩkora ndanji gũthoma kũu. So nĩ andũ ndĩmatĩĩte mũno Kĩganjo, kanitha wa Kĩganjo, na Ngai amekega na amambararie. Ndĩmonete gũkũ ndaigua ngenete mũno. Ũguo Ngai amekega na amwambararie. Family yako yothe geithike harĩa hothe ĩrĩ, na arĩa othe ndutaga keyboard gũkũ Kiambu Road, tũrutanaga keyboard na gita na kũrekondi nyĩmbo. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ no thiĩ page yakwa ya George wa Kinanda, kana namba yako ya thimũ no heane nĩ 0704 578 816. Njokerere rĩngĩ nĩ 0704 578 816. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ nguoya, kono wende kũmenya keyboard wĩna twana tũngĩenda gũthoma keyboard kana gita, kana kũrekondi rwĩmbo rĩngĩ nĩ wandĩkĩte nyĩmbo twĩna studio gũkũ Kiambu Thĩndigua. Ũguo Ngai amũrathime mũno na double my dad ndamenye gũkũ ndĩmũgeithio rĩngĩ tagwo Bishop Francis Mũirũri, ningĩ na mũno tondũ nĩ wanyitire guoko rũgendo-inĩ rũrũ rwa music. Ũguo
ngai amurathime na mwekega na family yake na kanitha othe wa Holiness ugeithike muno na arata akwa othe arĩa me TikTok mugeithike muno ndamona kuu ngai amwekega na amurathime. Amen. Thank you. Ndugitume ngeithi kwi mutume tutirenda kumuhahura muno no tuma ngeithi reke ndume ngeithi kwa jumla magaithike kuria guothe mari na ngai ameke wega. Amen. Asante sana. Etagwo George wa Kinanda. Ona wenyu no muthi ndiramuohera ukahogeithanie umuthi ithuothe ri turageithania. Nguga mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Bernard Kieri Kamau nimaita itura ria Ting'ang'a thomaga Holiness of Christ Ministry Thindegua rungu Bishop Francis Muiruri nie no njuge ri Ngai na ni favor na ukorwo ndi ha Dr. Njoroge. Yes. Na ni no njire andu ndathomithio ni Jojo wa Kinanda keyboard koguo ni mwarimu na ni ukinya level yo. Yes. Na ni nginyite level nginya turathaka rau nake. Yes. Igufundithio so we hau na be akunengera uke na Ngai amurathime. Amen. Asante sana. Ukatugeithia ndungata ndungata ĩno ndũĩ nĩyo ĩkunyaga base andũ a base matiaragia mũno. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Davy na thaka ngita ya base kũrĩa Holiness of Christ Ministry rungu rwa Bishop Muiruri. Niĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Holiness of Christ murathimo. Amen. Asante sana. Rĩu ũgũkĩaria neo at least nĩguo no nĩ namba 4 nĩcingĩhaga rĩmwe. Ni Karibu sana. Asante sana. Super producer. Thank you. Rĩu ndĩrenda wa mbere twambie na rĩrĩ mũndũ wĩna kanitha wao na no mende gũka nĩ ndona andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire kwaja ũrĩa mũgũkĩaranĩria andũ independent ni aingĩ maima tuned ũmere mũndũ na kwaya ya kanitha yao mangĩenda gũka na mũtungatĩri wao ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka angĩnyitana na beno na WhatsApp no ahũrĩre thimũ kana ani SMS 0726 519936 0726519936 wahũrĩra na namba ĩyo kana wandũmĩra message nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na wakiona kainjikarire mũno itagwĩtĩte ndũkamake nĩ karaini ni karaini keho ndukamake ti wĩra mũhũthũ yeah na ndirakiona andũ aingĩ mũno nĩ matwĩroreire he makanitha maingĩ mũno ma independent ithuĩ mũno independent nĩguo ũrikaine mũno he ũngĩ wa kũrĩa gwitũ hena gwĩtagwo Gatumbo hena andũ mekwĩroragĩra kũu na kanitha ũngĩ uma kũrĩa mwenya wa Kĩrĩnyaga CFF Kĩrĩnyaga walikuwa megũtwĩroragĩra online na kanitha ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Cieni Mĩkũndĩ onao maima tuned mutikambe kuhura thaa ici maima tuned na ũndũ wa mbere ngwenda gũcokeria timu ĩyo tuma nayo ngatho thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na thengiũ mũno Reverend na Deacon na Bishop nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwakorwo hamwe na ithuĩ na kĩgoco nĩ mwatũkenia biũ na hĩndĩ ĩngĩ muri mũbango-inĩ mũtigakĩigwo mwĩna gathĩna kada Kinanda tũtinakuona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũgagĩkuona wega Gĩda no hota gwĩkĩra shati thaka ũguo mũmwe mweke ti wega next time nĩ tũgakorwo twĩkĩra mũigua mwĩ karibu mũno na thank you mũno nĩ ngũcoka njokerie he andũ angĩ tũriganagĩrwo mũno he andũ matereba ma matatũ manjĩraga mũtambũraga andũ aingĩ rĩmwe mũkariganĩrwo nĩ ithuĩ na matatũ ciothe citiunĩte Muoroto FM na arĩa makoragwo kũrĩa Muoroto FM iria cia kũrĩa Kiambu mĩena ya Kiambu Thĩka Juja Dandora icio ciothe thengiũ mũno na mũkorwo nĩ gũkorwo mũtiunĩte Muoroto FM ona hena andũ megũtwĩroragĩra kũrĩa Facebook kũrĩa TikTok kũrĩa WhatsApp arĩa othe matũ SMS thengiũ mũno na Ngai wa muoyo marathime. Amen. Rĩu niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njũgũna na ũngĩenda kũnyitanĩra na niĩ namba-inĩ ĩyo ya 0726 519936. Jona Dr. Njoroge nĩ amakio nĩ B na cia kĩrĩa niĩ no ndũ amakia rĩ njamba icio ciothe cina andũ ĩgũrũ na gacinini aigua maindi ya B akamba akamaka na Nyandarũa ĩkĩũĩkaine atĩ nĩ gwakirwo ga swimming pool rĩu andũ no gũtubĩra matubĩra no rĩu nĩtwakiona andũ a Nyandarũa nĩ matũ prove wrong ũrĩa tũmeciragia ti he mũndũ ũhũrire thimũ akũria
ai kouto waru nä makiigwo kä goco nä mahe Nyandarua rĩtwa rĩngĩ na mũno AIPCA ya Kĩganjo nĩ maruta wĩra mwega mũno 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 na nona ũrĩa megũthiginaga kĩu nĩ kĩgoco mwaki na ndona rĩu kũrĩa kwao nĩ heho rĩu moka gũkũ rĩ mahana ka me Mombatha ũguo ona mangĩrara rũciũ mũndũ no aikare na kanyatha ũguo sasa ndakiona mwena wa Facebook nĩ twerorwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 na aingĩ ngũgĩciria nĩ ciana cia arĩa mauma haha tondũ ndĩrona salimia my mom geithia cũcũ ũguo na ngiuge othe makĩrathimwo marĩ o kũrĩa marĩ ndingĩhota kũmathoma othe no na mwena wa YouTube no tũkiuma live no na kuo no ndakiona nĩ tuma na following njega niĩ njĩtagwo Njenga na nĩyo nyagagia mbica kũrĩa nenda-inĩ yes na ndakĩigua Mũkenya ngwĩciria he bamĩrĩ ya Mũkenya yageithio nĩ mbarĩ kwanja ti bamĩrĩ nĩ mbarĩ ya Mũkenya okorwo nĩho Bishop arutire rĩtwa rĩu mbarĩ ya tondũ Bishop nĩwe wokire na rĩtwa rĩu Mũkenya ngwĩciria mũrĩ aingĩ asante sana tũcemanie thĩinĩ wa Kĩrĩma-inĩ mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 nĩ ndĩmwendete Jehova Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩrarora thaa ngona nĩ thaa thita ĩkahĩtũkia na ndagĩka 12 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dagmar Lands nĩ magwĩcirĩtie na gũkũrehera Dagmar Lipa Mdogo Mdogo. Mũbango ũyũ wa Dagmar Lipa Mdogo Mdogo ũraigĩrĩra deposit ya 10%, balance ũrĩkie na mwaka ũmwe na nuthu. Projects-inĩ citũ Mala, Makutano, Matu, Malindi, Naikuru, thitima, maĩ, title deed zipo na majirani wanakungoja. Site visit ni oro wa muthenya tucerere ofisine citũ Ruiru Kĩhunguro C&M building first floor thimone 0740 888 111. Dagmar Lands Limited, we promise we deliver.